Sio Wakenya. Sisi sio Wakenya wenyewe. Maithori na ruo nĩ itũngire andũ a bamĩrĩ ya Derek Kiprotich rĩrĩ mwĩrĩ wake ũgũkinyagio mocarĩ-inĩ ya Naikuru. Mamawe augĩte marutirie gwethana na Kiprotich thinacara cia rũcinĩ na o nginyagia mathaa ma mĩaraho nĩrĩo makorire mwĩrĩ wake ũtetwo handũ mabebe-inĩ ũihũire nguraro. Nilipata huyu kijana wangu ikiwa imeuawa na mshale na kisu kwa mkongo na mshale kwa mguu na mshale kwa mkono. Tatawe wa Kiprotich arĩ na ruo rũingĩ nĩ akaĩire thirikari kũingĩrĩra nĩguo mĩoyo ĩngĩ ndĩkae kũũrĩra thigithigi-inĩ ĩno. Mnataka tuende wapi? Mnataka tufanye nini? Tufanye nini? Dunia sasa ifunguke imese sisi, ndio sasa wanyama watawale. Kama ni hivyo. Ameua mtoto kijana mwenye angekuja kujenga nchi. Mwanake ũyũ wa mĩaka 20 nĩ ũmwe harĩ ana arĩa makuĩte njũkanĩrĩro-inĩ ya ndũrĩrĩ cia Kipsigis na Ogiek igũrũ rĩgiĩ mĩgũnda. Andũ 10 no marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũtigwo na nguraro cia matimũ. Nilikuwa na mshale chini ya mguu hapa nikang'oa. Wito wetu tu kwa serikali ni kuja kutusaidia ndio tusuluhishe maneno iishe once and for all. Rĩrĩ haho ĩrathiĩ na mbere na gũtamba thengia ya abithaa a borithi gũkorwo itũũra-inĩ rĩa Sigaon kwa ũingĩ, aikari nĩ mambĩtie gwĩthara kuma itũũra rĩrĩ na gwetha ũikaro cukuru-inĩ ĩmwe mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.